mutha wa gatiriro kwa ida nene ya Kenya kuma mena etiganite riu kigamano kia arimuruthirie negithire nabre muthenya wa omothe mwena wa county ya Kiambu na makiria gicigo kia arimurwa na nikuria atongoria matiganite maukinyitie mwena uyu kuma ikiro itiganite na mudiki wito wa moro munano wa makomitori aratariria atongoria makithiria kumbwo kwa kiungano kia Haki Africa na kiria gigutongorio ni muria wari mutongoria wa bururi wa kana Uhuru Kenyatta thutha wa maitho na matuma a Kenya gweterera kuona na guthikiriria kiria kirari githie na mbere kigomano-ini kiari murutiri riu mucemanio uyu ni uthiite na mbere muthenya wa umuthi mwena wa Kabuku Rimuru County ni a Kiambu muruthiri ni giikaro kia ruriri rwitu Rimuruthiri makiaria kiungano-ini giki na kiria gitongoretio ni mutongoria wa kiama kia NARC Kenya na uria wari muthaitiri wa hakuhi wari Raila Odinga Martha Wangari wa Karua hamwe na mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni mwaria thutha wa mwaria ni mamenereirie utongoria wa President Ruto makiuga ni uhinyiriria a Kenya na njira nene matihingitie ciranero iria mereire a Kenya hindi ya kambeni na ningi matirathingata maundu maria marahutia aikari a gitaru kia Mount Kenya mugate ukongererwo njohi ikaguithio na turerwo ati turambatirio mugate tutikaria tondu nitukurwara diabetes munini wake mutongoria wa kiama gia TND ndagitari thuo wa mathenge na uria onanagio twa ngukũ ni uritie munini wa president Rigathi wa Gachagua guthie maraniria na president wa nahau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta na makuru makiwithania ngukũ akiongerera gutire mutongoria umite gitaroni giki kia Mount Kenya ufatie gukorwo akirugama king'ang'aini na kwaria uru wa mutongoria ungi kuma mwena uyu nda muthaitha niene ni patron ya wa mugikuyu wothe ona aria meng'ambo ndamuthaitha mundu ona umwe ndakanarugame haha urume muru wa nyukwa urume mwari wa nyukwa ati tondu ndari haha ndamuthaitha gikuyu tugaga atiriri gikuyu maundu ni matatu tuiguane twendane tuthereme na nguria na gitiyo kinene muno turi na deputy president wa Republic of Kenya Rigathi wa Gachagua turoria Rigathi akai ndimwire kana ke ithuothe turi nyumba imwe ndiroria Rigathi oi oe maguru make atige kurugama TV ini athie kuri Uhuru maikare thi macire matuike kindu kimwe andu aitu aria twandikirwo ni Uhuru wa Kenya ta thirikari ni atene andu magana mere ma mirongo mugwanja na ere ni mafutetwo wira mawafisi maigoro igoro ndirari uhoro wa director wa parastato managers a parastato ono gonde twahitirie hari ohinda ringi no kuoguo mundu uroka kuri ithue Mount Kenya region undu wa mbere agereire kuigirira hau methaini ni undu wa one man one vote one city akiaria igongona-ini riri mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Wangari wa Karua ni oritie atongoria kuma gitaro giki kuiguithania na kunira rumena rwa kiuteti ruria rukoretwo rikionekana mwena uyu tukiuma aba tuge twibitite ati kirima ni kimwe na mugambo na tubingure murango we utakinyite ikinyie mathaa maku makinya ugakora murango we mwiki atia na we murakaranetie na murwa nyukwe na ni we gitumi ona korwa we siasa ni murengo ungi ni ndu ingituma ogwakia ukarumaga mundu uri ungi oho atongoria aya na marugoririe ngwataniro iria irakurikana ta Haki Coalition iria iritongoragio ni uria wari mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ngwataniro iria itanya riao rinene ari ni guthaitira uthii wa nambere wa aikari a gitaru giki kia Mount Kenya maya mathiite na mbere guku atongoria kuma thirikari-ini ya Kenya Kwanza magitongorio ni munini wa president Rigathi wa Gachagua gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa Iguru mutongoria wa aria aingi mbunge-ini ya gibururi Kimani wa Ichung'wa gatagati ka angi
magiokerera mucemanio oyo ni kiria mugite na mucemanio wa gikabira handu ni haceceni ya GTN TV demono wa kabuko Limuru County namba 22 county ya Kiambu riakwa ni munano wa makomi